Mautuko nitugire na incidence ya wici thiini wa cukuru witu wa Kiaga Secondary School kuria mikora ivamire mawatchmeni a thukuru wa Kiaga mawatchmeni eri mamoba na mikanda mariye kumoba na mikanda macoka mambiririe gutuanga mirango ya mawabici na nimanenjire kuiya TV screens igiri iremwe ni ria arutwo monaga bara bakube na dining hall iyo ingi nayo yuma wabici-ini ya principal na macoka manage kuiya backup ya CCTV ira yuma wabici-ini ya principal na macoka thiururuka wabici ciothe magituangaga makiroraga indo na thiini wa wabici ya deputy principal manage kuiya thimu 6 ciuma thiini wa wabici iyo na riu investigations no irathie na mbere borithi cie guku cia DCI na machines of crime nigetha tumenye exactly ni ndui na ndui ikorwo na tutaramenya tondu gutire mundu ari arabutia indo ici ingi maybe ingikorwo cietu watchmen cianiria irokire kiroko thinacara ni cimakorire moberi iru irathini na watchmen umwe umaburitwo muno atengerio thibitari Kagio no ni athire na thondekwa na coka nengerwa rutha na riu twi nao guku marateithiriria athuthuria nigetha tumenye exactly uria guthire korea yukire yumite mwana uyu wa kibaro na yoka yukite mwana wa kibaro yoke ganite tondu mwana ucio yukire mikorena na thutha wa gukinya baria turi ino ingi yacoka yacomoka ya mwana wa ngitini tondu na itikoretwo ijikete mbirigenya biu ndondeke biu riu bau nibo mokire magwithio uyu na mamoba na nirakorwo ni ndobwo ni uyu ungi